nä ndeto cia kĩeha no nĩ rũgano rũraria ũhoro wa nduthi atĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩitũ na ekinaĩ na gũkorio kĩũria hihi nĩ maramahotithia mũno. Rĩu wakiri na mũthomi na mwandĩki wa maũndũ megiĩ watho nĩwe ũrĩ mũndũ ũrĩa wa mũthia ũracemanirie na gĩkuũ gĩake moko-inĩ ma mũndũ ũrarĩ nduthi igũrũ. Wakiri ũyũ ũrĩa ũretwo Chalo Bombo aratuĩkire araumire ofici gwake akĩinũka aracemania na andũ arĩa maramumĩte thutha maramũhũra rithathi na kũmũraga hau. To we wiki ũkoretwo ekorete moko-inĩ ma ekũĩrwo na ekinaĩ arĩa marahũthĩra nduthi. Jennifer Wambua nĩ ũkũririkana ũrĩa warĩ wa kũrĩa kwa Lands Commission, onake nĩ ekorire ũgwati-inĩ na agĩte maica make thutha wa gũtuĩka nĩ ahũrirwo rithathi. Mũmbunge wa kũrĩa Kasipul nĩ ũkũririkana nake mũndũ ũgwĩtwo Charles Ong'ondo Were nĩ arahũrirwo rithathi kũrĩ mwaka o ũyũ mweri wa gatano na ahũrirwo rithathi nĩ andũ marĩ na nduthi. Mũruti wĩra wa kũrĩa NHIF nake ũyũ nĩ atũmire kũgĩe na ciũria nyingĩ mũno. Ũgwĩtwo Lilian Waithĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 47 kũratuĩka onake gũkũ Nairobi nĩ ahũrĩirwo rithathi. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ekũĩrwo arĩa makoretwo magĩtũmwo na njama cia kũraga andũ nĩ maroneka makĩhũthĩra nduthi nĩ tondũ nĩ ituĩkĩte njĩra ya naihenya ya kũhũthĩka. Ici cia karatathi-inĩ ĩgaka kambere. Ceceni hakuhĩ nawe.